Gikuyu nĩ ũndũ ũmwe ũrĩa andũ aingĩ makoragwo metigĩrĩte mũno makĩria, na mũno rĩrĩa gĩkuũ gĩkĩ kĩroka na ihenya mũndũ arĩ o mũnini. O mũndũ eriragĩria gũtũũra mũtũũrĩre mwega o nginyagia akũre akinyagia makĩria ma mĩaka 100. No ona kũhana ũguo, nĩ kũrĩ ikuũ ingĩ cikoraga mũndũ tene kũringana na mawaganu mamwe mekĩtwo nĩ aciari ake. Hihi rĩrĩa Kiero Gitune kĩagwetwo nĩkĩ gĩũkaga meciria-inĩ maku? Kũringana na andũ aingĩ, rĩrĩa kiugo Kiero Gitune kĩagwetwo, kĩrĩa gĩũkaga meciria-inĩ ma andũ aingĩ nĩ gĩkuũ. Kũringana na ũtuĩria ũrĩa njĩkĩte, ndĩratarĩrio na ngataũkwo atĩ to ahiki makoragwo marĩ aciarwo ndune, ĩndĩ no kũrĩ na arũme a runyaga arĩa ona ũngĩkuruhania nao ũtũũraga thikũ nini na hĩndĩ ĩyo gĩkuũ gĩaku gĩgakorwo gĩkuhĩrĩirie. Kĩũria kĩnene andũ matarĩ mataũkwo wega nĩ hihi andũ aciarwo ndune nĩ a? Mekaga atĩa? Ũngĩmamenya atĩa? Maumire kũ? Na hihi no ũhote gũkorwo ũkĩmethema. Ũmũthĩ tũkũmũrĩka ciĩgiĩ airitu a Kiero Gitune na arũme a runyaga. Kũringana na Ũgĩkũyũ, harĩ maũndũ maingĩ makoragwo marĩ mũgiro hakinya nĩ kuonana kĩmwĩrĩ. Kwa mũhiano, mũndũrũme kuonana kĩmwĩrĩ na mũndũrũme ũngĩ, mũirĩtu kuonana kĩmwĩrĩ na mũirĩtu ũngĩ, andũ a nyina ũmwe kuonana kĩmwĩrĩ, mũndũ kuonana kĩmwĩrĩ na nyamũ gatagatĩ ga ciĩko ingĩ cia hũra thoni. Muiritu wa Kiero Gitune na mwanake wa runyaga merĩkanaga gũkorwo maciarirwo na njĩra igĩrĩ. Njĩra ya mbere arĩ mũthuri kuonana kĩmwĩrĩ na mwarĩ wake, kana mũtumia kuonana kĩmwĩrĩ na mũrũwe, ona kana mũndũ kuonana kĩmwĩrĩ na athoni ake kana in-laws. Rĩrĩa mwana ũyũ aciarwo, akoragwo na thahu mũingĩ na andũ a mbere 7 kũhikio kana kũhikania na mwana ũyũ no nginya magakua. Njĩra ya kerĩ na ĩrĩa nĩyo ndikĩru mũno na andũ aingĩ mataũkĩtwo, nĩ mũndũ kuonana kĩmwĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa mũciĩ kwao kũrĩ na macakaya kana gũkuĩtwo. Andũ makagĩa na ngomanio ya kĩmwĩrĩ thikũ 7 cia gũcakaya mũndũ ũrĩa ũkuĩte thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ itathirĩte. Hĩndĩ ĩrĩa muonana kĩmwĩrĩ na muohanda hĩndĩ ĩrĩa mũciĩ wanyu ũracakaya, mwana ũcio aciarwo akoragwo na thahu wa gĩkuũ, na akorwo nĩ mũirĩtu agatuĩka wa Kiero Gitune, nake mwanake agatuĩka wa runyaga. Kũringana na Ũgĩkũyũ, mũciĩ mũkuĩre nĩ igongona, nawe ndũngĩhanda rĩaku, na koguo no nginya igongona rĩaku rĩthate. Ngomi na maroho ma ũcio ũkuĩte cituaga kana karĩa gaciarwo rĩrĩa makuĩte nĩ kao, nĩ tondũ ciaciarirwo kwĩna igongona rĩao, na ciana cia airitu cikoragwo irĩ kĩrorerwa na ũthaka wao ũkoragwo ũkĩgucĩrĩria arũme aingĩ. Nao anake makoragwo marĩ arũngarũ mũno na nĩ mendekaga mũno kuona gũtirĩ ũngĩmetigithia, no thĩna ũrĩ haha, ũngĩkomania na ũciare nao, we no nginya ũgakua.
Ngomi nĩ irĩ ũiru mũno na ũthaka wa ciana ici na citiendaga mũndũ kana eitanie nacio, na nĩkĩo o maciara na mũndũ no nginya agakua. Ngomi ici citigagĩrĩra andũ aya Kiero Gitune na Anake a runyaga nĩ moraga andũ 7 mbere arĩa mahikania nao kana makahikia, no wa kanana akahonoka, kuona ihinda rĩrĩ makoragwo nĩ makũrire na rĩu angĩhikia kana ahikanie, ngomi ikoragwo imũreketie na thahu ũgathiĩ na arĩa makuire. Igongona rĩa hukuro rĩrĩa mũciĩ wakuo rĩkoragwo rĩkiumagaria mũkui nĩguo akome thayũ hamwe na ngomi ciao. Rĩrĩa mũndũ akua ambagia mbara na arĩa marĩ muoyo. Na nĩkĩo matukũ-inĩ ma tene andũ na nyamũ nĩ meragwo gũtirĩ na ngomanio, nyamũ ikahakũrwo nacio iria ingĩ ikeheranio na cia njamba. Mũthuri angĩakuire ahũkũragĩrwo na thenge na agaitĩrwo rũhĩa rwa njohi. Mũtumia nake akahũkũrĩrwo na mwatĩ kana harika njiaru na agaitĩrwo kĩihũri kĩa cũrũ. Akorwo nĩ mũthuri na mũtumia makua, wathĩnjagwo ndũrũme hakũre ĩrĩa yathĩnjagwo nĩ mwanake wa irigithathi rĩa mũciĩ ũyũ, na mwanake ũyũ akoya wathani wa ithe. Mbũri ĩno ĩkĩrĩo no andũ a mũciĩ ũyũ. Hihi ũngĩhota kũmenya atĩa mũirĩtu wa Kiero Gitune kana mwanake wa runyaga? Hihi nĩ kũrĩ magongona mangĩtabanio nĩguo gũtheria na kweherania thahu ũyũ biũ? Hihi wanacemania na mũirĩtu wa Kiero Gitune kana mwanake wa runyaga? Ũhũthĩrĩria wa andũ aingĩ wakĩoya gũkorwo atĩ ndeto ya airĩtu a Kiero Gitune na mwanake wa runyaga ti ya ma, nĩ icũngĩrĩirie andũ aingĩ gũkorwo makĩũrwo nĩ mĩoyo yao, kuona andũ aya makoragwo marĩ kĩrorerwa na thaka mũno, na koguo mũndũ ndangĩcirĩria kana nĩ makoragwo na thahu ũyũ wa gĩkuũ. Kũringana na rũgano rũrũ rwa airĩtu a Kiero Gitune na Anake a runyaga, ngwĩhoka nĩ wathoma kaũndũ, na rĩu nĩ wĩigĩrĩrĩki waku kwenda kũmenya mũndũ ũrĩa ũrĩ ndũgũ nake, kana nĩ wa Kiero Gitune kana wa runyaga. Nĩ tũcemanie gĩcunjĩ-inĩ gĩa kerĩ tũkiunanĩra njũng'wa na mũndũ ũhĩgĩrĩrĩine gĩkũyũ-inĩ, agĩtũtarĩria maingĩ megiĩ andũ aya arĩa nĩ airĩtu a Kiero Gitune na Anake a runyaga. Niĩ njĩtagwo Nyarari ya Mũrang'a.